Togani mwiroreri wa Inoro TV program iria ukoretwo wendete no thigatanite nayo kuma oria twanjaniriirie ni program itagwo Rurumuka. Ni program njega muno muno ituteithĩtie na gatuma andu aingi muturire wa ugaruruke, na ni thengi muno ni tondu wikuo umuthi still Ngai agakorwo ni akuigite muoyo nigetha utwarane na show ino na program ino, tondu ni githima kia ukuri, ni githima kia kururumukia maundu maria ona wi hakuhi kumate. Ni program irakurehere umenyo no tauku muingi muno, koguo ni thengi gukorwo wiho. Ni ngatho nyingi kwi Ngai ona gukorwo ni akuigite we utwiroragira kuma kundu na kundu bururi-ini ona nja bururi, ona ria matwiroragira thiini wa YouTube na yani njira ciothe iria utukinyagira nacio. Ngai witu arokurathima na nundu ogwo umuthi Ngai ni atumite tuonane ringi na ningi akajiga na agakuiga nigetha twaranirie ndeto iho. Na umuthi turaria uhoro wa kahinya kanini, kahinya kanini, retro strength, kohoti kanini. Ni kuri andu mesiragia ati ingigia na milioni imwe no njike una, no rira ena thiringi ngiri 10 ndaugaga no eke undu. Hari andu maugaga nie ngagia ngari ingikona, no rira ena boda boda ndeciragia kuri undu angika. He mwanake augaga riria ngatuika muthuri muna ningekona, no rira we mwanake gutiri undu onaga tongika tondu nduonaga wina uhoti. He muruta augaga nie ingikathoma nduike kina ningekona, no riwe student Ngai akuonaga uguo wiriragiria bado utari urakinyira undu ucio. Ngai ni tukuthoma tuone muonere wake wa maundu, na Ngai uhoti wake ati ni ukoragwo muingi muno riria he mundu atena uhoti muingi. Koguo uingi wa Ngai kana unene wa Ngai ni wonekanaga riria andu matena uhoti muingi. Andu manakihenia muno ugeciria ati riria wina uhoti muingi muno, riria rego wina hinya muingi muno ati ugeciria niguo o Ngai o muingi. Umuthi ni tuguthie moja kwa moja guonie njoke nguhe andu thiini wa Biblia ino muonaga na andu me thiini wa thino nona mage me guku bururi-ini witu mumoe piu, wone ati mana korwo mena uhuthu uhinyaru na guo hinya wa Ngai ugoka. Na gutie mundu tangienda gukorwo ena hinya wa Ngai, gutie mundu tangienda gukorwo ningi uhoti-ini wa Ngai kana Ngai amuingihire muno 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 muno, na tukira maundu maingi muno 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 na nigetha mundu ndakae gukanyarara. Still ni nguguthomithia mwiroreri wakwa ndukanae kuhuthia kindu kiria kinini wina kio, tondu andu amwe ni mahuthagia tu kaundu kanini karia menako. Kaundu ringi ona mbeca ringi angi mahuthagia nginya mucara uria menaguo. Ni oi kwi mundu ukorwo na mucara wa 100,000 akiritwo ni mundu uheagwa 25,000. Haya ndigukuhe ndeto ndukuona mwiroreri tondu ndeto ino nio twinayo umuthi ati there is nothing that is retro with God. Guti kanyamu kanini handu hagwetwo Ngai, guti kamundu kanini haria hagwetwo Ngai, guti kamutumia kanini haria hagwetwo Ngai, gutire kamundurume ati kanini haria hena Ngai. Apana, apana, guti kindu ta kiu onini he Ngai gutire. Jesu augire mungigakora na kawetekio kanini ta mbeu ya karatari, no muhote kuga kiundu giki ta kirima kiria turathomire last week ati no kimunyuke na githie kihande okuria iria-ini tondu hena Ngai. Igua koguo gutie mundu ubatie kwiira, na thaa ici kwiira ni kuga atia mundu eonaga kindu kinini wiringithanitie na andu aria angi. Ni muraririkana andu matumirwo ni Musa mathie Kanani magathigane tathie imuone bururi ucio mari handu hetagwa Ezion-Geber. Me Ezion-Geber Musa akimera na nigetha tugie na confidence kundu kuu tuturaga tuthiite ta ni kugia anake 12 matengere tu mathie mone kundu kuu kuhana atia. Anake 10 mathie makorire andu aria meko ni araihu muno ni tamarimo, makiuga we tweringithanie na andu acio tuona tuhana ta ndahi kana grasshopper.
no anakeri mwanake ogwetwa Joshua na mwanake ogwetwa Caleb mari age 40 makiuga hapana andu amegũkũ makĩrĩ araihu no tũtikwĩhũthia tondũ twĩna Ngai mũnene. Rĩu ũguo nĩguo ndĩrenda gũkwĩra ona ũngĩkorwo wĩ kadwafu kamũndũ karĩa ka biti 3 na wĩna Ngai ũmenye Ngai nĩ mũraihu gũkĩra andũ othe. Ngai nĩ akorwo mũnene gũkĩra kĩndũ kĩrĩa gĩkũmakagia. Ngai nĩ akoragwo ena icoka gũkĩra andũ arĩa magũticaga. Rĩu anake acio makiuga ĩhĩ ona angĩkorwo andũ aya nĩ araihu ũhoro wa ma nĩ atĩ Ngai witũ nĩ mũnene kũmakĩra. Magĩcokia ripoti yarĩ njega. Ũmũthĩ nĩ tũkũregana na ripoti cia kwĩhũthia. Nĩ tũkũregana na mũrimũ ũcio wa kwĩmena, kwĩira na kwĩnyarara. Maũndũ macio nĩ moru mũno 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 mũno. Rĩu ibuku rĩa tũgũthoma nĩ ibuku rĩa Matthew, twĩna ibuku rĩa 2 Corinthians, ndĩna mabuku maingĩ mũno, twĩna ibuku rĩa Acts chapter 9, nĩ tũgũthiĩ ũguo tũthiĩ nginya ibuku rĩngĩ ibuku rĩa Judges chapter 6. Mabuku macio no njage kũmathoma me mothe, no nĩ ngũmwĩra ũrĩa maugĩte, lakini kama una notebook utaenda ukiandika na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima. Nĩ thengio nĩ tondũ andũ arĩa makoretwo makĩboro ithomo ici na kũrĩa thutha, na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mateithĩkĩte bũrũri-inĩ ũyũ witũ. No ibuku rĩa tũkwamba gũthoma nĩ ibuku rĩa Matthew, Matthew chapter 14. Matthew chapter 14 mũraini wa 13 wĩna ndeto hau tũkũthoma na Ngai nĩ egũtũrathima mũno. Mũbari wa 13 Biblia ĩrauga atĩrĩ nake Jesũ rĩrĩa aiguire ũguo akiuma kũu ahaicĩte marikabu agĩthiĩ handũ werũ-inĩ hatarĩ andũ angĩ. Nakĩo kĩrĩndĩ kĩaigua ũguo gĩkiuma matũũra-inĩ gĩkĩmũkinyĩra na magũrũ. Jesũ atuĩkanirie na marikabu no andũ makĩmũthingata na magũrũ. Koguo nĩ ta kuuga gũtirĩ na mũndũ wĩna kĩhoto gĩa kuuga Ngai ndangĩkinyĩrĩka. Jesũ athingire iria na marikabu no andũ mamũteng'ereire na magũrũ. Koguo Ngai, no matter how fast the Lord is, Ngai ona angĩkorwo ena mĩtũkĩ atĩa, ũndũ wa mbere Ngai mĩtũkĩ ona gũkĩra thitima, na atĩ ona ena mĩtũkĩ gũkĩra thitima andũ no mamũkinyagĩra, na andũ makinyagĩra Ngai na njĩra ya mahoya. Koguo Jesũ ona aringana marikabu andũ mamũthingatire na magũrũ na nĩ mamũkinyĩire. Ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno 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 mũno. Koguo gũtirĩ mũndũ wĩna kĩhoto gĩa kuuga atĩ Ngai ndangĩkinyĩrĩka. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo matangĩkinyĩrĩka, no Ngai nĩwe kĩndũ kĩrĩa kĩa raithi mũno gũkinyĩrĩka. No wage gũkinyĩra nginya your dad, no wage gũkinyĩra nginya your pastor, no wage gũkinyĩra nginya your governor, no ũrĩa mwage gũkinyĩra nginya ona andũ arĩa me thĩinĩ wa authority. No Ngai, ukweli ni kwamba niwe kĩndũ kĩrĩa gĩa gũkinyĩrĩka na ihenya gũkĩra indo iria ingĩ ciothe. Ona mũratagu no ũrĩa mwene kũmũkinyĩra, lakini Mungu ako karibu kuliko vitu zingine zote. Rĩu ati andũ acio magĩthiĩ makĩmũthingata na mathiĩte na magũrũ. Mũbari wa 14 ũrauga atĩ nake akiuma marikabu-inĩ akiona kĩrĩndĩ kĩingĩ agĩkĩiguĩra tha akĩhonia arwaru ao. Na mũbari wa 15 ũrauga atĩrĩrĩ, na gwatua gũtuka arutwo ake magĩũka kũrĩ we. Tondũ andũ nĩ mokire aingĩ mũno, arĩa mathingatire Mwathani aingĩ mbũtũ. Gũtirĩ mũndũ ũtendaga kuona Mwathani, nĩ ũndũ ũrĩa ũmakagia. Mwathani ahotaga atĩ kuona andũ acio othe, andũ ta makiri na makiri. Gũtirĩ mũndũ ũtarenda kũmũhutia, gũtirĩ mũndũ ũtarenda kwarĩrio nĩwe, gũtirĩ mũndũ ũtarenda kĩrathimo gĩake, no Jesũ nĩeneanĩte nĩgetha arĩrie andũ acio. Na nĩ gwakinyire handũ atĩ gũgĩtuka, na gwatue gũtuka arutwo ake magĩũka kũrĩ we makĩmwĩra atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ werũ-inĩ, atĩ gũkũ nĩ werũ-inĩ na gũkirie gũtuka. Arutwo makĩmwĩra atĩrĩrĩ, ĩra kĩrĩndĩ gĩthiĩ gĩkinye mĩciĩ-inĩ. Na njĩra ĩngĩ arutwo a Jesũ makĩmwĩra, ĩra andũ aya mokire aingĩ ũguo mainũke tondũ nĩ kũratuka. No mũririkane he Ngai ũtukũ no ta mũthenya.
kuri andu matangi ko attend tondu matha matirametĩkĩria nikio no nginya tugu connect na Ngai uria nginya wi toro gwaku riri Bible yugite ati arathimaga mundu nginya rira emirĩngĩti-inĩ Ngai ati arathimaga mundu wake rira nginya etoro kũngĩtuka ta rĩu niĩ mũndũ ta ũyũ niĩ ta niĩ ngũthiĩ ngome gwakwa nawe ũkome gwaku no Ngai rĩrĩa wĩ toro akoragwo aracũkĩtie maitho make agũcũthĩrĩirie na maũndũ mothe marĩa watinda ũgĩtarania mũthenya na atĩ hihi mwathani ũngĩnjĩkĩra ingĩendona Ngai noka kũmahingia wĩ toro rũcinĩ ũkaramũka ũkona ũndũ mũgeni mũno wekĩka nao andũ a Ngai tathikĩrĩriai arutwo makĩra Jesũ atĩrĩrĩ ati era kĩrĩndĩ ati gũkũ nĩ werũ-inĩ tũrĩ nĩ kũndũ remote gĩthũngũ kiuga ati mamwĩre this is a remote area mwathani kũndũ gũkũ nĩ remote no ũririkane ati rũng'ũrĩ-inĩ rũu marona nĩ rũng'ũrĩ-inĩ Jesũ nĩkuo athire koguo gũtiramakania wĩkũ ta atĩ wĩ naũ no kũrĩ kũndũ gũtea rũng'ũrĩ-inĩ no ũkorwe ndwĩ na Ngai no kũrĩ kũndũ rũng'ũrĩ-inĩ no ũkorwe wĩ na Ngai koguo I'm introducing you ndĩrenda gũgũintroduce kwĩ Ngai kana wĩ rũng'ũrĩ-inĩ kana wĩ kĩrĩma-inĩ nĩ ũraririkana Ibrahimu mena Rutu Ibrahimu erire Loti atĩ hau twakinya niĩ ndĩrenda tũgucanie rĩngĩ cagũra kũrĩa ũrenda gũthiĩ niĩ wathiĩ irĩma-inĩ na gũkũ wathiĩ na gũkũ kĩenda ngũthiĩ rũgongo wathiĩ east ngũthiĩ west mwanake ũcio ũretwo Rutu akĩona Sodom kũndũ kwarĩ kwega mũno gĩtuamba kĩarĩ kĩanda akiuga nĩ ngũikũrũka na gũkwanĩkũ nake Ibrahimu akĩambata na kũrĩa mirimani no Ibrahimu nĩwe warĩ in the covenant nĩ warĩ kĩrĩkanĩro-inĩ kũrĩ guothe ũrĩ you need to know whether you are in the covenant with God kũrĩ guothe ũrathiĩ endaga kũmenya atĩrĩ rĩu ndĩ gũkũ am I in the covenant ndĩ kĩrĩkanĩro-inĩ ũguo nĩguo gũthiaga mwĩroreri wakwa rĩu Jesũ erire nĩ arutwo make atĩrĩrĩ atĩ gũkũ tũrĩ mwathani nĩ kũndũ werũ-inĩ Biblia ya gĩthũngũ yugaga it is a remote area na nĩguo andũ mokire aingĩ gũkũ kũndũ remote ũguo atĩ ĩra andũ aya mainũke mathiĩ kũrĩa atĩ kwĩna irio tondũ nĩ kũratuka ningĩ gũkũtie kũndũ gwa gũkoma rĩu rĩ atĩ ĩra kĩrĩndĩ gĩthiĩ gĩkinye mĩciĩ-inĩ nĩ gĩkegũrĩre irio kwanza rũng'ũrĩ-inĩ rĩu thikĩrĩria macokio ma Jesũ mũbari wa 16 nowe Jesũ akĩmera hatirĩ gĩtũmi gĩa gũtũma mathiĩ mahei irio inyuĩ ũndũ ũrĩa ũngenagio wa Ngai mũndũ ũnjĩroreire ũmũthĩ Ngai ndatwĩciragia o maũndũ ma kĩroho atĩ okũhonoka o gũthiĩ kanitha kũina nyĩmbo atĩ kũiyũrio na roho Ngai atwĩciragia nginya mwena ũrĩa ũngĩ wa mĩikarĩre ĩno ya ũndũire Ngai atwĩciragia na atũbangagĩra nginya mũikarĩre wa maũndũ ma kawaida physical life ũhoro wa irio ti kĩroho matiendaga irio cia kĩroho marenda mĩgate marenda irio cia kũhũnia nda ũcio nĩ mwena ũrĩa ũngĩ physical no ũrona arutwo a Jesũ marauga atĩrĩrĩ mwathani kũndũ gũkũ mwena nĩ wa physical ti kwega mwena nĩ wa mĩikarĩre ĩno ĩngĩ ti kwega okay andũ nĩ magĩũkire nĩ mahoeire mahũna nĩ mahoeire mahona nĩ mahunjĩirie nĩ wĩkire atĩa no anĩka kũratuka ĩra andũ mainũke mathiĩ na kũrĩa mĩciĩ tondũ gũkũ rĩ matingĩona irio tondũ to kĩroho ona mwena ũrĩa ũngĩ nakuo andũ no mabataraga Jesũ akĩmera atĩrĩrĩ ndamwĩra Peter andũ ati wega tũmaingate ti wega tũmere makemathĩra irio mahei irio inyuĩ give them food ũcio nĩ mwathani ũrauga Peter akĩrwo nĩ Jesũ ndauga matigũthiĩ ona ũmũthĩ mwathani arauga ndũgũthiĩ no nginya agũcugurĩkĩre mũtũrĩre wa kawaida mutigecirie Jesũ arũmbũyagia o mwena nĩ wa kĩroho nginya mwena-inĩ ũyũ ũngĩ wa mũikarĩre ũyũ ũngĩ atĩ Ngai akoragwo akĩrũmbũia ona thaa ici kũrĩ andũ maretanga mũno tondũ merũng'ũrĩ-inĩ na kũrĩ andũ marerwo atĩrĩrĩ mũtiumagare mũthiĩ mwaikara gũkũ nĩ mũgũthira no atĩrĩrĩ Peter ndararirikana atĩrĩrĩ arenda andũ aya maume hakuhĩ na mwathani ũrĩa ũkorwo na icokio rĩa maũndũ mothe arenda andũ aya maume gũkũ rũng'ũrĩ-inĩ mehere haha he mwathani nĩ tũrathomire mũthenya ũngĩ ũhoro wa power circle
haria andu aria mokite na kionje mokire mageikurukia mundu wao haria hinya wa Ngai wari andu aya mauma hau Jesu ariri ni kukungi kwoguo ona okira irio ni urenda urire hakuhi na Mwathani ukigia mbeca urenda ucigire hakuhi na Mwathani ugigacira mwenani uyu ungi wa kawaida wa kimwiri urenda ukoragwo in the presence of God hau Ngai yari ni hega muno kugia mbeca ciaku kugia indo ciaku kutheremera hau uguo hau Ngai-ini gutheremera hau Ngai-ini ni hega muno riu ri marero ni Peter renda ati mathie na kou micine kwao na maumirie micie thina niguo marutire kou mici mathi mauga kaba twambate kuria kirimani ona gute kindu kwina Ngai muno thina ucio ringi angi maumire mici tondu gutire irio no Peter amera atia thiei mugethe irio na kuria micine Jesu akiuga ehe meguka kuri ithie ni thie tukumahe irio riu ri mufari wa 17 mukumaka muno mamwirire atiri haha turiri aha turi na migate o 5 na ciunguyu 2 twina migate o 5 tu Mwathani na ciunguyu 2 tuthamaki 2 na migate 5 migate murecira ni iriku ti migate no muonaga nduka-ini tuguraga loaves ni migate ya chapo tucabaci 5 na tuthamaki 2 turia tuigana uguo tunini muno tu ne tumare na tuo na ati tuthamaki 2 na akimera atiriri ndeherei haha undu wa mbere uria tuona thiini wa maandiko macio tuona arutwo a Mwathani undu wa mbere makeira kuria mari mahuthia itura riu mari mahuthia geikaro kiu mari mona tagitangiuma kindu kiega ni andu aigana umuthi mahuthagia haria mari mahuthagia nginya wiro aria mandikitwo ukauga ni ona wiro ndi haga wega ona gatuka gaka gatiheaga kindu kiega no wakorwo wina Ngai gatuka kau kanini na kausiki kau kanini kamboda bonda kau kaku kila kitu hiyo kidogo chako kikiwa na Mungu it's more than enough ni makirie ya muigana haki ni ndakwira kwoguo undu wa mbere hau ni twathie tugikanjaga haria hothe mundu ari nonage ni hagiriire as long as Ngai ekuo weru-ini uri onaga ni weru-ini ni kundu remote ndio ni remote no Ngai eko kuria Sodom Ngai ndari Sodom Ngai ari kuria rung'uri-ini kwi Ephraim na Biblia iraria wega muno andu acio makihuthia nginya kiria mari nakio maero ni Mwathani atiriri hei andu a irio mari na kindu mangiaheanire no marora muigana wa andu 5,000 andu 5,000 makira Mwathani atiriri Mwathani ithue kira twinakio ona turageri gwika mathabu na thaici he mundu ndirariria arageri gwika mathabu haki ona kuri angi maraiguire thukuru ni igucoka maranjiriria gutwikirwo thukuru iracoka ni kindu tutire kindu ni kuri andu munjirorere inyue kwanza tawe ati wigwe thukuru ni ciatangatho ni igucokwo urambirie gwika mathabu riu ndire ng'ombe ya kwendia ndire ki mbeca ciothe irathire na corona maundu maingi marathukire kanyamu kau utigarite niko ndirariria umuthi Ngai wa tunyamu tunini iyo ndio topic Ngai wa kahinya kanini Ngai wa kohoti kanini Ngai wa umenyo munini Ngai wa kamundu kanini that one is what we are talking today na nigetha andu matige kwihuthia ringi na ndiretekia from this program gutie mundu ukauga ndari kindu in this country gutie mundu ukauga ati ndari no hoti gutie mundu ukauga ati ni watuhu muno atumo ma Jesu maugire atiriri Mwathani ati kire twinakio no migate 5 cabaci 5 hidio ya Biblia cabaci iria ciakuogwo ciakorwo the roast bread cabaci yathondekao igacoka ikaigirwo makara-ini ikacinwo mwena uyu na makara gutiari naki igacoka igacinwo mwena uyu ungi uguo iyo igatuika imwe tu cabaci 5 na tuthamaki 2 na hau ni tugwika manya metagwo mathabu mathematics nigetha muone hoti wa Ngai makiuga icio no cio twina cio koguo ni tunyamu tamugwanja uguo tuthamaki 2 na tuthamaki 2 na migate 5 riu ri
Jesu akimera atĩrĩ ndeherai haha, bring them. Koguo Ngai arakwĩra kaũhoti kau wĩnako kanini mpeleke. Ngai ndarenda kĩũndũ kĩnene. Ngai ndendaga atĩ mũndũ wĩna maũndũ manene. Ngai ndamũvaga na mũndũ tondũ ena maũndũ manene. Na Ngai ndonekanagira mũndũ tondũ ũrĩa ena ũingĩ wa maũndũ. Ngai onekagĩra mũndũ tondũ wa mũndũ ena kaũndũ kohoti kanini, no nĩ willing, nĩ arenda mũno gũkuhĩrĩria Ngai na kaũhinyaru kau gake na kaũhũthũ kau gake. Jesu akiuga bring it, rehei, nileteni hako kadogo hivyo. Akira kĩrĩndĩ gĩikare thĩ nyeki-inĩ ine. Nake akioya mĩgate ĩyo 5 na ciongo icio 2 akĩrora na igũrũ. Nĩ kũrĩ andũ atĩ anyita ciongo icio 2 agĩcoka akĩnyita mĩgate 5 amenyita akĩrora igũrũ. Nĩkĩ arora igũrũ? Tondũ ũhoti wake umaga kũrĩ ithe. Ũhoti wa Jesu umaga kũrĩ ithe. Akĩhoya ithe. Na rĩu rĩ, ũguo no gũgũthiaga. Andũ aingĩ managa ũingĩ, ona multiplication ya biathara nyingĩ yanaga. Tondũ you don't dedicate it to the Lord. Andũ acio makĩnyita mĩgate, makĩmĩdedicate kwĩ Ngai. Nĩ wega kĩndũ gĩothe twĩnakĩo tũgakĩdedicate kwĩ Mwathani. Rĩu rĩ, nĩ ta kuga there is no multiplication when we don't apply God in whatever we are doing. Ifuku ria Proverbs 16 verse 3. You gotta commit to the Lord whatever you do, and your thoughts shall be established. Ati lekereria Ngai maundu marĩa mothe ũbataraga gwĩka, na mo mathuguda maku nĩ makahotekeka. Kaingĩ andũ aitũ tũrathiĩ gwĩka maundu tũtimadedicataga kwĩ Ngai. Kudedicate kana commit nĩ ta kuga involve, yani kũingĩria Ngai maundu-inĩ marĩa tũbatarĩte nĩ gwĩka. Rĩu rĩ, irio ici ciarĩ mĩgate 5 rĩrĩa ciarĩ moko-inĩ ma mũndũ. Mĩgate ĩno 5 nĩ yatarĩkaga 1 2 3 4 5 rĩrĩa yarĩ moko-inĩ ma andũ aya. Ciongo ici nĩ ciataragwa igakinya 2 tu rĩrĩa ciarĩ moko-inĩ ma mũndũ. No rĩrĩa ciokire ikĩnyitwo nĩ Mwathani ũrĩa mũmbi wa igũrũ na thĩ, ikĩnyitwo nĩ Jesu ũrĩa mwene ũhoti, ũrĩa waugire kũgĩa ciongo, agĩcinyita agĩcoka agĩcierekeria kwĩ Jehova Ngai ũrĩa wombire ngano, na akiuga thĩ ĩciare ngano na kũmere ngano, ũrĩa ugithanagia maita, ũrĩa mbegũ ĩmwe ĩgwaga thĩ akauga ĩmere cikauma 100. Ũguo no nginya tũkie no kũrani na ngũrani. Indo rĩrĩa imoko-inĩ maitũ itũraga cirĩ o cio, no rĩrĩa twainvolve Ngai maũndũ-inĩ maitũ kana twacidedicate kwĩ Ngai, indo icio nĩ cianjagĩrĩria gũtherema. Rĩu atĩ makĩmũrehere, nake akĩra andũ maikare thĩ kũu nyeki-inĩ. Kĩrĩndĩ gĩothe gĩgĩikara thĩ kũu nyeki-inĩ, nake akĩoya mĩgate ĩyo 5 na ciongo icio 2, ciongo icio acinyita na mĩgate, agĩcinyita akĩrora igũrũ. Akiuga nĩ ndagũcokeria ngatho awa, we watũmire kũgĩe na ngano rĩrĩa gũtarĩ. Jesu araririkana atĩ he mũthenya ũmwe thĩ yarĩ rũng'ũrĩ, tiga ũguo ĩroneka ĩna ngano. He hĩndĩ thĩ ĩtarĩ na cura, he hĩndĩ ĩtamerete onake warĩ tĩri mũtheri. Ngai akĩkomandi nĩ kũmere ngano. Ũguo Jesu akĩdedicate indo icio kwĩ ithe. Akiuga ici nĩ indo iria watũmire ciũke gũkũ thĩ ĩno na hinya wa kiugo gĩaku handũ gũtarĩ, na itiagĩire na mwaka mũgima, no kawaugire awa ũkiuga nĩ kũgĩe mĩmera, na taivu ciarĩ ritho thĩ ĩkĩiyũra mĩmera. Ũguo ona rĩu ndauga atĩrĩrĩ, ugithanie maita ugacingĩhe cia kũrĩo nĩ andũ aya. Agĩcoka akiuga atĩa? Kwĩ hĩndĩ gũtarĩ na iria rĩtarĩ na habitants, rĩtarĩ na aikari arĩo, gũtarĩ na nyamũ cia mai-inĩ. We Mwathani awa ũkiuga nĩ kũgĩa thamaki cia mai-inĩ, indo iria itũraga mai-inĩ, thamaki o rĩmwe ikĩiyũra Pacific Ocean, Indian Ocean, kũrĩa nginya maria mothe, nginya Lake Victoria, nginya Lake Naivasha, gũkĩgĩa nginya njũĩ ciothe, gũkĩoneka nyamũ cirathiĩ
kiugo kimwe kiarĩ kĩiganu atĩ maĩ mothe me thĩ ĩno magĩkia indo irathiĩ na mbere nginya nyangumi nginya kamongo nginya tilapia nginya mĩthemba yothe ikĩgĩa. We Ngai ũndũ ũcio wekĩkire na kiugo kimwe tu. Jesu akiuga atĩrĩrĩ, tukire na gĩkĩ kĩmwe na mbere Ngai gũtiarĩ ona kĩmwe ũngĩkiugithania maita atĩa. Akiuga nĩ ndagũcokeria ngatho Mwathani. Na hau akirora igũrũ kũrĩ ithe. Rĩu rĩ kũroneka atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twĩna kĩndũ kĩnini rĩ tũkĩerekagĩria kũ? Hĩndĩ ĩrĩa watigaria kahinya kanini rĩ wĩkaga atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa wĩna kohoti kanini wĩkaga atĩa? Now I'm teaching you. Ndĩragũthomithia kũ-dedicate your little faith unto God. Kũ-dedicate kohoti karĩa wĩnako kanini kwĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mauga niĩ ndirigwe ndĩ na hinya ona wa gũthiĩ kanitha tondũ ndirigwe ndĩ na kahinya kanini. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo njega mũno ya kũ-dedicate that remaining strength. Kohoti kau wĩnako kanini nĩrĩo mũndũ aumagĩra kwĩ Ngai. Tondũ harĩa hena ũhinyaru, hinya wa Ngai nĩguo wonekaga. Jesu akĩrora na igũrũ. Arora na igũrũ akiuga ndehere ihaha, akĩra arutwo ake maikare kũu nyeki-inĩ, nake akĩoya mĩgate ĩyo na ciũngũyũ icio igĩrĩ, akĩrora igũrũ, akĩrathima, akĩenyũranga mĩgate, akĩmĩnengera arutwo ake, nao arutwo makĩnengera kĩrĩndĩ. Ĩyo nĩ system, process njega mũno. Jesu aruta indo ici kwĩyo kũrĩ andũ, indo irĩkũ iria marahũthia makauga ici nĩ kĩndũ gũtarĩ. Thaa ici nĩ njũĩ nĩ ndĩrarĩria mũndũ wĩna kĩndũ atũraga anyararĩte. Thaa ici nĩ njũĩ he mũndũ wĩna kĩndũ atũraga anyararĩte ũkona gĩkĩ gĩtingĩgũteithia. Dedicate it to the Lord. Dedicate your strength to the Lord. Ũhoti waku kĩheo ũkoragwo nakĩo kĩdedicate kwĩ Ngai wone ũrĩa gĩgũgũcokerera kĩhana. Hĩndĩ ĩrĩa maneanire mĩgate ĩyo kwĩ Mwathani, ĩyo ĩtarĩ ĩigane andũ 5,000, yamacokereire ĩna mũigana wa makĩria ya andũ 5,000. Reke tũthome. Na arutwo ake makĩenyũranga makĩmĩnengera kĩrĩndĩ, nao andũ acio othe makĩrĩa makĩhũna, makĩoya cienyũ iria ciatigarĩte ciondo 12 ciyũire. Kwoguo na njĩra nguhĩ there is abundance, yani kĩndũ kĩrĩa wendaga kĩongerereku gĩgagũcokera kĩna ũingĩ. Now mĩgate marĩ nĩ gwatigirwo cienyũ ingĩ itena andũ a kũrĩa, ikirwo nĩ andũ 5,000. Nĩ kuga atĩa? Nĩ ta kuga tũngĩka mathabu, mũgate ũmwe warĩagwo nĩ andũ 1,000. Cabaci ĩmwe yarĩagwo nĩ andũ 1,000 na makahũna atĩ nekarema. Rĩu no wone ta ũgũrũki, no wone ta ũtaracika ta kĩroto. Cabaci ĩmwe ĩrĩa ũthondekaga gwaku mami, teo ũrarĩire hwaĩ na teo ũrokire kũrĩa rũcinĩ. Yani ĩkĩenyũrangĩrwo andũ, ona mũgagĩkorwo andũ 10, cabaci ĩmwe cuarĩ ndĩrona ũrĩa ũngĩhota kũhe arũme 10 no mahe wĩna ũmĩrĩru atĩ nĩ cabaci ndĩramũne. Iyo ni kitu isio ya kawaida, ni ũndũ te wa kawaida. Lakini cianeo andũ 5,000, mũgate ũmwe warĩagwo nĩ andũ 1,000. Kaĩ arũme 1,000 ũrona taki? Ũngĩmathĩnjĩra ndegwa cigana arũme 1,000 nĩgetha marĩe? But harĩa hena Ngai, everything kanyamũ kanini gĩkorwo kĩkĩrĩma. Now makĩrĩa na gũgĩtigara cienyũ ingĩ ikabu 12 iria ciatigarĩte. Nake Jesu akĩmera atĩrĩrĩ, igĩtigara. Nao andũ acio makĩrĩa, othe makĩrĩa, makĩhũna, makĩoya cienyũ iria ciatigarĩte ciondo 12. 21. Na arĩa marĩire marĩ arũme ta 5,000 hatatarĩtwo andũ anja na ciana. Mwĩcirie nĩ kuga atĩa? Mũndũ wothe warĩire irio icio marĩ andũ 5,000 arũme atheri, o mũndũ wekĩrĩte mũbuto, otho mahinda macio andũ matiakĩra mĩgutho. Marĩ arũme 5,000, 5,000 men. Wĩcirie arũme ti akũrĩa cabaci ĩmwe.
wisirie murire ucio arume na arume matarwo ri nimo matarekire mari 5,000 tutegutara atumia na ciana kogu kwari na ciana na njira nguhi mari over 10,000 andu makeria 10,000. What is that? Ungika mathabu macio. There is multiplication. So kaundu kanini kara mundu akoragwa nako omothe ndirauga atia mundu ni atige kuhuthia kiria enakio. Mundu ni atige kuhuthia nginya gathomo kanini karia nako. With God kathomo kau kanini watonya he Ngai gituika githomo kinene. You can be as a graduate wa degree. Ni kuri andu matathire thukuru thaici. No ni andu mareka maundu manene muno marandika nginya andu mena degree. Ni kuri andu mate migunda matagairwo nginya mugunda no ni marandika andu mena migunda. Ni kuri andu mate andu ao no ni magite andu ao aingi muno. Let me tell you, thira riothe wagia Ngai, you have everything. Thira riothe wagia Ngai wina kira giothe ubataraga. Tiga gukua ngoro mundu auge na ni in fact ona kwi oru ungi ne mundu angenyarara kindu na kiagagira bata ni akagagira bata ona kwi mundu agaga ginya bata wake mwene ona we uhana kathamaki kamwe kuri andu 5,000 iyo tutafikia na ni tukona thini wa ibuku ria Judges. So Bible yauga atia makihuna na gukigia matigari indo ciatigarire nyingi muno ciari ciondo 12 na rira gwakinyire hau makihuna na nikuga ni mukujitikia na mwiroreri wakwa ni ukujitikia ati Ngai ndatindaga kenda otidio kimugoca ogikatia nendaga kumenya ona thutha wa kumugoca ukuria ki ukunywa ki uguikaratia koguo ti thina wa Ngai thira waga kindu thina ni waku utiari thina wa Jesu andu acio magairio wari thina wa andu acio o ene matangiarutire kohoti kau kanini mari nako ni mangiararire matena irio no rira mamenyire twina kamugate kanini makidedicate kwi Ngai. We need to dedicate our little things, our little faith, our little effort kohoti kanini kau twinako kaundu kau kanini tuga no tote gwika utonyie Ngai. Uge mwathani ndakwiyamurira na kaundu gaka kanini ndinako Ngai oke akanenehie. Ndiraria horo wa mundu thaici atindaga ehuka atengeretio ni Kanjo Nairobi teno ati kila wewe Kanjo unachukua mizigo unakimbia. You can be a man with a supermarket. Nini ndakwira ni kontari wa dedicate undu ucio kwi Ngai we. I'm telling you kwi mundu uturaga atengeraga de handu de kiraro de mwariro de kudwa koma and you can be a landlord. Do the landlord amwe tukomboraga nyomba ciao mariki hari abere. My advice is kindu kire kinini wina kio tiga gukihimbiria owe tonyia Ngai na nitukwacoka tuone waga gutonyia Ngai uria gucoka gutuika uria gucoka kuhanika ritwa rithe witu rirogoco. We need to commit God to whatever that we are doing and our thoughts shall be well established. Leure nitukuigwa maundu meha na mahona ni gwatigarire ikafu 12 gwathire atia matigaria ikafu icio 12 reka inde mwire ikafu kana bawa ici 12 ironania gotie murutwa ona omwe wa Jesu atagire gikafu giake othe gotie mundu tagire gikafu giake meaning andu acio magitonga ogwatire ne twakiwona na hau niho andu aingi tuthiagira na tukagwira ogwati ugagiokire hau tondu ki Bible irauga atiriri hindi ria mageire ikafu icio ciothe hindi yo na hindi o iyo akihatiriria arutwo ake mahaice marikafu mathiage murimo mbere yake muira we wa oigere kirindi uhoro. Tuona atia hindi ria marire na mahona na kirindi ni giatigwo kou ikafu ici 12 akora ndori wamenya ikafu icio cioirwo ni arutwo a Jesu aria tuigwaga ni 12 o mundu gikafu nginya Petro uria waugaga ati kundu guku gutire kindu ni ageire giake
nginya arutwo arĩa meraga mwathani ĩra andũ mathiĩ gũkũ tũtingĩona irio nĩ mageire ũguo makĩhũna. Tuone rĩu mũtugo wa andũ mahũna ũrĩa gũthiaga, tuone mĩtugo ya andũ magĩa kĩndũ ũrĩa mekaga. Ona andũ mangĩ matũraga thĩna-inĩ tondũ wa rĩrĩa magĩire kĩndũ mekire atĩa. Bible yauga atĩ Jesu akĩmera okay, rĩu tondũ mwĩna ikabu 12 no mũingĩre marikabu mũthiage, niĩ ndigagai. Andũ acio matena wĩcirio ithenya rĩa kũria atĩrĩrĩ, tũrathiĩ nĩkĩ, tũgũtiga mwathani atĩa, tũkũmũtiga atĩ tũkũingĩra marikabu twĩtwiki nĩkĩ. Petro na arĩa angĩ othe makĩthiĩ marikabu-inĩ, atĩ Jesu agĩtigwo na kĩrĩndĩ amerage bye bye, o makĩingĩra comfortable na mĩgate yao, o mũndũ kĩbawa gĩake makĩingĩra marikabu-inĩ. Noguo nĩguo wĩkaga we. Hĩndĩ ĩrĩa waingĩhĩrwo nĩ indo ndũcoka kũririkana mwathani rĩngĩ. Ũingagĩra meri ũkamũtiga na kũrĩa thutha mũthondeki wa mĩgate, ũkaingĩra na gĩkabu kĩmwe no ũgatiga ũrĩa ũthondekete gĩkabu kĩu. Ũgwati nĩguo ũyũ. Wakaingia kwa marikabu na makĩanjĩrĩria gũthiĩ makenete mũno, ĩya wakwa mena kĩrĩa gĩothe mendaga, na makĩingĩra nginya iria-inĩ kilomita mairo ta 3 na magĩthiĩ rũgendo rwa mathaa ta 3. Nĩ rũgendo rũraya mũno kũrĩa maĩ-inĩ. No Jesu agĩtigwo kĩrĩma-inĩ akĩra Ngai thank you, akiuga mwathani nĩ thank you, agĩtigwo agĩcokagĩria Ngai ngatho kũrĩa kĩrĩma-inĩ, no mathiĩte comfortably. Nĩ muona mũtugo wa andũ arĩa me thĩ ĩno, nĩ muona mũtugo witũ ũrĩa wĩ mũcong'i, nĩ muona mũtugo ũrĩa tũkoragwo naguo, mũtugo mũcong'i. Tũbatiĩ kwĩra Ngai nĩ sorry, we are very sorry, tondũ rĩrĩa mwathani ũratũtũmire ikabu citũ ciyũre mĩgate. Kũiyũra mĩgate gwa ikabu nĩ kuga atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa mwathani ũratũmire ngie mbeca mũhuko wakwa, rĩrĩa mwathani ũratũmire ngie kĩna, rĩrĩa mwathani ũratũmire ngie gakari, he mũndũ ũgĩaga gakari atũrĩte ahoete Ngai agĩa gakari, ndakaririkana kanitha rĩngĩ, ndakaririkana kĩgongona rĩngĩ. He mũndũ ũgĩaga mbeca ũguo acigĩa nĩ mwarĩkanie na kanitha tondũ nĩ mĩhang'o. Ũguo agĩa ngari ndũkaririkana kwĩ mũthenya wahoyaga ngari ũthiĩte magũrũ we. Ngari yatũma mũtigane na Ngai aki. Mĩgate ĩno yatũma Petro na arĩa angĩ matigane na mwathani, mamũtige kĩrĩma-inĩ wiki, ona matĩngiuga nĩ tũtige mũndũ ũmwe maikarage nake. Mathiĩ othe na mathiĩ na irio, matirenda kũmenya we mwathani ekũrĩa kĩ. Ũguo nĩguo twĩkaga. We divorce God rĩrĩa twatuĩka wealthy, tugatigane na Ngai rĩrĩa twagĩa indo. It's so dangerous. Ũcio nĩguo ũgwati ũrĩa mũnene mũno. Ũgwati no mũthĩ nĩ njũĩ kwĩ andũ matarĩ makinya kanitha nĩ tondũ nĩ magĩire kĩna. No he mũthenya ũrarĩraga ũgĩe kĩndũ, nĩke ũmũthĩ ũtuĩke nĩ mũthenya wa andũ gwĩcokera. Ũmũthĩ nĩ gũtuĩke nĩ mũthenya wa andũ gwĩcokera. Watu wanjirudia haki, tuone kana nĩ fair ũgũtuĩkaga Ngai, tuone kana nĩ wega ũgũtuĩkaga mwathani. Thutha wa gũkũra tũnyarirĩkĩte, twĩ remoted, yani twĩ kũndũ kũhũrĩku, Ngai agakũhe gĩikaro, na wagĩa gĩikaro basi gĩgatuĩka rĩu nĩ kĩa bata ona gũkĩra mũkũhei. Ngũmwĩra mũtikanae kũhĩmbĩria kĩrathimo, mũtige mũrathimani. Tiga gũkahĩmbĩria kĩheo, ũtige mũndũ ũrĩa ũheanaga kĩheo. Tiga gũkahĩmbĩria ũndũ kĩndũ kĩrĩa ũhetwo, hĩmbĩria mũheani. Nao mathiĩ iria-inĩ, Jesu agĩtigwo atĩ akĩraga andũ, akiugagĩra kĩrĩndĩ ũhoro na akĩambata kĩrĩma-inĩ, agĩthiĩ handũ wiki akahoe. Na akahoe na gũgĩtuka rĩ, arĩ ho wiki. Jesu atigwo wiki. Kĩũria kĩnene kwĩ mwĩroreri, why should God be lonely? Ngai egũikara wiki nĩkĩ gũtena andũ maramũthiũrũrũkĩria? Anga Ngai athiũrũrũkagĩrio o hĩndĩ ĩrĩa andũ mena mabata? Anga Ngai agathiũrũrũkagĩrio o rĩrĩa andũ marenda mũgate kweri? Anga tugakuhagĩrĩria Ngai o rĩrĩa twarwara? Na angĩkorwo nĩguo mũtirona Ngai no atũretere mathĩna, akorwo mathĩna no mo mangĩtũma aki tukuhĩrĩrie Ngai andũ aitũ. Angĩkorwo matũngĩkuhĩrĩria Ngai o rĩrĩa tũtena mĩgate, nĩrĩo twĩ so close, mũtirona no atũime kĩndũ nĩgetha tũikarage hakuhĩ.
kai mutoi ngai nginya we mwenyewe nendete presence itu na nikio ngai ombire mundu nigetha aikaranagie nake aigwege mundu akimuhurira makofi aigwege mundu akimuithira rwimbo anga tukainagira ngai o riria twina ifataro anga tungithie kanitha andu aya o riria turigwa mwire ni uratutura nigetha tukahoerwo tuhone anga tungithie mbere ya ngai o riria ciana citu ina mathina anga tungithie kwi ngai hindi turenda mbeca tungikuhiriria ngai o riria twina maundu matuthingatite nigetha tuteithie ngai ni wa mahinda macio na ni wega gukuhiriria ngai tondu ugite hindi ria mwari tuhirwo ni maundu hindi mwina mirigo meritu haki emurituheire ukai kure nie na ya mwaurari mutikamurire tondu no mugie ingi meritu ona gukireo ni tukubatara gukubiriria ngai seriously ni tukubatara ngai na njira nene muno no ni tuona mutugo te mwega tutavatie ku adapt ni tuona mutugo te mwega wina arutwo a Jesu tutavatie ku adapt wati riria twagia kindu ona tukahutatira ngai na guko guo tukonia ngai thutha witu Bible yauga Jesu atigiro wiki kirima-ini ucio niguo undu uria nie wa makia muno thiini wa maandiko maya ati atigiro wiki na agithie kirima-ini kuhoya no ari o wiki ucio ni muraini wa 23 wa kumakania muno ati Jesu ambatire kirima-ini wiki agithie kuhoya na guthi kwira ithe ni thengiu acio ni andu 5,000 mahuna mwathani kundu ta guku tuma tumaheki akimenya ne ndaya gugakora ni thina ungi toyu reke nyambe njokie ngatho Bible yugaga Timothy erirwo ni Paulo atiriri mark this matuko makurigiriria makinya ni gukagia mahinda mogwati andu magakorwo endi na endi mbeca andu mataiguaga aciari andu matangiteithurika andu matari ngatho koguo kwaga ngatho ni kiroho kiuru muno kia matuko maya tuikarite andu aitu na tutaraga matuko makurigiriria atia mark this the last days is yambiririe murikana to last days na ciambiriirie kuria riria roho mutheru okire Jerusalem. That was the beginning. But no twambirie gutara the last days tondu Joeli na ukire ati matuko makurigiriria makinya ni agaitiriria andu ake roho mutheru. It was physically, it was niki undu kionekire koguo undu ucio ukimark ni twatonya riu in the realm ya matuko makurigiriria na Paulo akiuga atiri matuko macio ni gukakura na mogwati tondu andu magatuika edi na edibia andu matari ngatho no matter how much kana nika ukumeka wega atia macokagia na uru nyandu aigana onawe ujiroreire wanageria gwika wega taruku mundu ujiroreire okuga ogwe ne mamutungatiri wauga tondu ndekire ngania wega akindihana irumi ndekire ngania wega akindihana makundi ndakwamurire mundu handu fulani ajokeirie na irumi matuko makurigiriria andu matigakorwo mena ngatho ona ngai ni oyo guo ona saitani ni oyo na riria andu maga ngatho uguo mekwa gutithiaga na mbere ringi kire mundu egwatira gititheremaga ngai nendete andu megucokia ngatho bas mamutiga wiki tungitiga ngai wiki niki ni tukuiguna ati ngai agethi athiage wiki ngai ageka maundu make ekage wiki apana hiyo haiwezekani koguo andu arira matigire Jesu mathire na merikebu na mathie itena inene kuria maini gukigia thina no hindi no thina ogioka mena indo ciao kabisa mena migate gutire na thina na cino mathina mara makoraga andu mena indo ukona mundu ena indo no indo itigiragia thina omwataki gugioka a wave iria-ini rikihorithania ruhuo rukihorithania merikebu na watho wa meri ni ati kungigia kiundu etagwa shipwreck kiundu ta kiu ni indo iria imeri-ini ciambe cikio ruwi-ini nigetha angarao ihutha na ngwiciria hau niho migate yao yathirire
no Jesu ari okire maine uria wa mathondekerete migate umuthi he mundu urate kindu no ni atigire Ngai uria wa muthondekerete kindu kiu. Iyo ni danger. Igia gukonio gwati atia ndeke gonio gwati moru muno no muthi katuracokerera Ngai. Leo nitafanya ombi la watu warudie Mungu, andu macokerere Ngai. Na mundu ungi wari muhonoku agetiga kihonoko nitakuombea na ninjwe thina andu aingi muno mari ahonoki tene na kuria no tondu wa kugia toindo na tumaundu tungi magitiganiria honokio aki ikaro hau tu na ndukamake. Ngai ni aragweta rita ringi na ningumuhoera na ningumugithia ihoya ria toba na nitugucokerera Ngai na njira nene. Mucoke muone mwaka uyu ugikinya Dithemba uria Ngai egukorwo ekite mwaka uyu, this other quarter of the year. Arimi mametaga ya urimi wa horticulture indo iria cikuraga na ihenya. Koguo this other quarter muone uria Ngai egwika before December tutanakinya 31st of December. Riu gwokire kindu kiretwo ruhuho na andu acio ni njui ni matuikire victims mathina ucio. No Jesu akiumira kwari utuku munene piu agioka agikora andu ni mamutigire na ni mwacio ni mathire iria-ini na iria nayo ni riretire funjo na andu ake meko iria-ini. Riu Jesu akiuga ni nguthingata andu akwa agiukirira mai-ini iguru. No Jesu ndaraigua ihuhukanio, ndaraigua mai mangimunyarira athirire mai-ini iguru tondu iria riria inene riake niwe wari umbire moko make nimo mombire thino akiri command rituike solid. Gutuika solid ntaku reniare rituike ta thi nyumu. Reke inde mwire kuria ungimororokera he Ngai gukora kundu kuniaru ni tarami. No muthi no hoe Ngai aniarie kuria kwina imororoko, yani kuria ungi mororoka ungi thirikirira. Jesu agiokira maiguru na okete apita makimuonera kundu kuraya muno makimuona okete mugwana muno tondu kwi mwathani ihuhukanio ni tathi njega muno ni kundu kwega muno okete kumakura. Ona riu kuri andu matakũranaga riria mwathani okete kumahonokia na riria monire Jesu okirira mai-ini iguru makiona kiundu gite gia kawaida. Hindi ciothe Biblia yugite ati andu marona undu mataratauka mawatakaga na irumi na makira na tirere Peter na John na Matthew na ariangi Luke the ghost makiuga iria jini iria iratonyarira iria-ini ine jini mageta Jesu jini. Umuthi kuri andu aingi muno mararuma mwathani tondu matiramukurana. Kwina andu aingi muno mangiruma mwathani tondu wi thina-ini na ndwi na thaa cia gukurana ni weu. No Jesu agioka akinyangite wega muno mai-ini akimira please it's me, fear not. Ono muthi andu mangi matarakurana Jesu agioka kumateithia na mwe programu ino mwathani no okite kumutethia no mutiramenya. Akiri cianyu ikuria muranyaririkira, akiri ciaku imeretio ni mathina maria uragerera, akiri ciaku 100% githina-ini kiria uragiana nakio tondu andu aya ni magianaga muno na mai, ni magianaga muno na iria, ni magianaga muno marona gikuo. Thino ni ogukorete urona wi munene ona thaa cia gwiciria Ngai mukuri ndwi nacio, ndwi na thaa cia gwiciria uria Ngai angioka kurute. Ndiende gukuintroduce kwi mwathani, ndiende gugutonya be Ngai uririkane ona thina-ini ucio Ngai ni okagirira iguru ri thina ucio tari thi nyumu. Iria riu rirathingitha mwathani no okirire kou tari thi nyumu noke agukure. Tiga gwita mwathani jini. Jesu ni Jesu no kwe jini. Na kire giatwarite andu acio kou thina-ini ucio ti ngoma ona ti ngoma ni tondu wa mwite wa kuingihirwo ni indo ni migate yatumite makiaga gweterera. Ni andu aingi aigana ndirariria umuthi magaga gweterera mwathani tondu indo ciao itirametikiria. Ni andu aigana nginya thaa cia kanitha monaga matigweterera ibada ethire. Wathi kanitha ibanda igikinya muhunji akihunjia ukona pastor ni ahunjirie muno ni ngumaga thiage ukamutiga kirima-ini we na nduramenya iria kwina nyamu ciekuo na maroho maria maraingatwo guku kanitha-ini mathia magakwoheria ku iria-ini. Andu areka inde mwire
rĩrĩa ũkuma kanitha ĩtarĩ ĩrathira, rĩrĩa ũkuma kanitha ĩgatagati no ndwa mĩhang'o yaku, ũririkane kanitha nĩ kuma roho makomagĩrwo, na nĩ ku mbara ĩkoragwo ĩcaceire, nĩ ku gũkũra na mwaki wa kĩgongona, mapepo macio mathiaga kuoheria kũrĩa njĩra-inĩ, mangĩkũnyita tuogu megũgũcauranga etagĩrĩra igongona rĩgathira. Ngwĩciria nĩ ndagũtara wega. Andũ aya takora maikaranirie na Mwathani, maikaranie na Mwathani o kũu kĩrĩma-inĩ, matindanie nake, ona matukĩrwo basi mangĩaikũrũkanirie nake iria-inĩ, matingĩarĩ victims ma accident ya iria-inĩ, lakini hawakufanya hivyo. Thĩna wauma kũ? Tũraria ũhoro wa kahinya kanini. Rĩu rĩ, na nĩ kahinya kanini harĩa Mwathani arĩ gĩkorwo kĩndũ kĩa bata. Now, amazingly, nĩrĩo Jesũ okire akĩmera, it's me, please just don't fear. Tiga igwĩtigĩra nĩ niĩ. Na Petro akiuga akora nĩ weũ, ona ni njĩra njũke nĩgetha njĩtĩkie. Akĩmwĩra ũka na kawĩtĩkio kau kanini. The first time ever Peter atari athira maini, ona ataciragia no athira maini, agĩkinyanga maĩ na agĩũka ota Mwathani. Kwoguo nĩ muonai in the point of weakness, hari no hinyaru munene muno, Peter agĩka maũndũ extraordinary. Ena kawĩtĩkio kanini, no Jesu hakuhĩ nake agĩka maũndũ marĩ manene muno. Ũguo nĩ ta kuuga atĩa, in our point of weakness, God's power is ever made manifest. So, ndũgũkĩhũthia kamũgate kanini karĩa wĩnako, uge atĩ gatingĩkũigana. Nĩ andũ aigana thaa ici, kaũndũ karĩa mwĩnako kanini, ũrauga gaka gatikũiganĩte, ũgateng'era gwetha kĩndũ kĩngĩ kĩnene. Be contented, present, dedicate kĩndũ kĩrĩa wĩnakĩo kwĩ Mwathani. Dedicate kĩndũ kĩrĩa wĩnakĩo. Mũthuri ũgwĩtwo, mũndũ ũgwĩtwo Paulo thĩinĩ wa 2 Corinthians chapter 12 arauga atĩrĩrĩ, niĩ akora no ndĩrahe, ndingĩrahĩra maũndũ marĩa monanagia hinya wakwa, ndingĩraha nĩ maũndũ marĩa monanagia ũhũthũ wakwa. Tondũ kĩ? Kwĩ hĩndĩ ndanahoya Ngai, no ndũ wa maũndũ marĩa ndanona manene na kĩoneki kĩnene kĩrĩa ndĩ nakĩo, ni ndakorirwo ndĩ na mũigua ũhana ta mũrekio wa Saitani, ũtukũraga mwĩrĩ ũyũ wakwa, atĩ ndathecwo nĩ mũigua mwĩrĩ-inĩ ũyũ, ũtũraga ũnyariraga. He maũndũ makwa mahana mũigua mũtũrĩre-inĩ. Na Bible ĩkauga atĩ Paulo agerire kũhoya maita matatũ atĩ Ngai njehereria, no Ngai amwĩrire aca, ndigũkwehereria. Mwĩroreri, kwĩ maũndũ hata ukiomba haitakuondokea, hata ukifanya nini haitakuondokea. Nĩkĩ? Nĩ agũkũikũrũkia ũkwe wĩ handũ thĩ, ũnyihĩrĩrio biũ nĩgetha ũhoti wa Ngai wonekage. Paulo agakiuga atĩrĩrĩ, Ngai amwĩrire ũhoti wakwa wonekaga wĩ mũingĩ mũno harĩa hena ũhinyaru. Kwoguo he tũmaũndũ tũngĩ tũkaga mĩtũrĩre-inĩ itũ, tũgakora nĩ tũnini mũno, nĩ tũratũnyihia, na ũguo tũratũikũrũkia, twendaga kuonania nĩ tondũ wa ũnyihu ũcio twĩnaguo, hinya wa Ngai ũgoka ũgatũkũra. Ndũkananyarare kaũndũ karĩa ũhotaga gwĩka ona ge kanini atĩa. Ũcio nĩ Paulo akiuga atĩa, Ngai ethaga praise in our point of weakness. Takora nĩ kamarĩ taũni nene mũno, taũni kana city yarĩ na bakery nyingĩ cia mĩgate, Ngai ndangĩagocirwo, ndangĩonekire ta Ngai. Paulo takora Paulo nĩ ka arĩ mũndũ warĩ mũnene mũno, Ngai akĩmwamũra nĩgetha tuĩke an apostle. Ngai ndangĩagocirwo, no Paulo tondũ arĩ kĩwango kĩnene. Na aba nĩbo nguga atĩa, ona angĩkorwo wĩ bandũ kĩwango kĩnene atĩa, Ngai angĩtuĩka nĩ arenda egocithie nawe, amba gũikũrũkia mũndũ na gũkũ thĩ. Neno nĩ mbica ĩngĩ muonete. For example, mbica tarĩu eroreri aitũ, inyuĩ tarĩu ndĩraria ndĩ bũrũri wa Kenya, na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũboro wa Kenya. Hĩndĩ ĩrĩa twagĩaga na president ũrĩa twĩ nake, president witũ ũyũ twĩ nake thaa ici, no ũtoĩ nĩ son ya mũthamaki witũ wa mbere. Mũthamaki witũ is a prince, aciarĩtwo nĩ mũthamaki witũ wa mbere. No rĩrĩa Ngai endire kũmũtua mũthamaki nake, atĩ atwarirwo Hĩgi, agĩtwarwo kũndũ nginya rĩtwa rĩgĩũka rĩterĩega, atĩ agĩtwa marĩtwa, akĩbandĩkwo marĩtwa ũmũthĩ, nĩgetha atuĩke mũthamaki, nĩgetha ndagatuĩke auma o nenene, auma Hĩgi athi kwĩ mũthamaki. In his point of weakness, vinya wa Ngai ũkĩoneka. Na nĩkĩo ũmũthĩ Kenya ĩna mũthamaki wa maana. Nĩ tũhũrĩre Ngai makobi, nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu. Onawe akorwo Ngai nĩ arĩ gũtua kĩndũ kĩa bata,
Namba kuthondeka a certain weakness. Umuthi Kenya kwanza Kenya yamenyekete thĩ ng'ima. Ritwa rĩa bũrũri witũ rigithuka. Niyo ona tutiamenyaga kindu gitagwa Hegi na kuria mbere. Niyo kiugo Hegi ndakĩiguire rĩrĩa president witũ athire mena deputy wake. Gugithuka na rĩera rigithuka thĩ ng'ima nginya America nginya kuria kũngĩ. Na kiwango o kĩu magicoka magituika nimo macagũrwa. Thĩ ng'ima ĩkĩmahũrĩra makofi. Nawe mũndũ njĩroreire kiwango o kĩrĩa mũndũ agũithagio nakĩo kĩu nokĩo okĩragio nakĩo. Rĩtwa ithe witũ rĩrogocwo. Nĩgetha gũtuĩke ũhũthũ-inĩ ũcio nĩguo hinya wa Ngai wonekaga. Na rĩu gũgagĩtuĩka atĩrĩrĩ, mũthamaki ũyũ mũramwona Kenya nĩ Ngai wokire, ti hinya wa mũndũ. Ona ti tondu aumite ku, ti tondu wa background. So in our point of weakness, God's power will be manifested. Hinya wa Ngai uri guoragio haria hena ki heno hinyaru. No ucio ungi giete mundu gwitwa Gideon muraririkana ati no aumite kamuhirega kara kanini muno na niku Ngai okire akithura ati mundu uria ugukura Israeli. Na akauga gwitu nikuo kamwirega kara kanini na nini kamundu kara gatuhu muno. No riria Ngai okire amwitire a great hero. Ndirenda kuga atiriri mundu njirorere, you are a great hero. Akorwo wina kaundu kanini utigetie, na wakorwo wina kaundu kanini wina kahinya kanini. He mundu wina kahinya kanini muno atigetie, he mundu wina kaumenyo kanini muno atigetie, wina kariera kanini muno atigetie, na nduri urakua. Let me tell you, uguo Ngai no egocithie kubitukira kaundu kau kanini winako. Na undu uria wa bata muno ni ati riria mundu ohinyaruni ni agucagiria hinya wa Ngai na njira nene muno. Toria mwana nyumba ekomete, nyina wake akoragwo at peace. No kana kangianjiria kurira gakora hihi kena kaundu karagathenia, nyina kuria ari aumaga ihenya speed agoka kuhimbiria mwana ucio. Na yo presence ya Ngai no uhoti wa Ngai utukoraga rindiria twi andu ahinyirireku hinde twi uhinyaruni. Akorwo kwi mundu hinyiririkite ni njui thaici ndiraria na aragucia hinya wa Ngai, na hinya wa Ngai ni uguka. Akorwo kwi ka family karegwa ni gathiete gukinya mwico, uhoti wa Ngai ni hindi ukirie urio hau haku murango-ini, na ni nguhoya nawe. Akorwo he mundu watigire kanitha ni tondu wa maundu ma kumuhinyiriria, reke ngwire there is another chance. Na ni nguhoya mundu wothe watigire kihonoko ni tondu wa maundu ta macio, uhoe Ngai na witikie nitaomba Mungu na atakurejesha tena katika wokovu. Na riu ni tondu wa gitumi giki mundu wothe unjirorere, ni muona migate 5 andu ngiri makiria 10, ucio ni undu ute wa kawaida. Thamaki igire kuri andu makiria ngiri 10 ti kawaida. Uhinyaru ucio ndukanyarare kanyamu karia winako, ndukanyarare kawetekio karia winakio, ndukanyarare kiheo kiria winakio, ndukanyarare kana kau winako onakora niko gatuika last thukuru ni kana kega pengine gagatuika undu ungi na kindu kingi. I'm telling you, Ngai natumaga ona mundu anyihie. Na wakorwo kwi mundu urari munene muno agatungumanio thi, mutika muthekerere. Pengine kanga yaramubariria togu ahariria muthamaki witu agatwarwa kundu kunene muno, acoke ena hinya munene muno, thi yothe ikamenya. Onawe no kumenyeka thutha wa itungumania riri. Ngai witu arokurathima. Ni atia tutangikihoya Ngai umuthi. Hoye Mwathani, njuge Mwathani, angikorwo he mundu ati witiki wake ni munini ta mbegu ya haradali, aiko he mundu utungumanitio thaici Mwathani, aiko kwina mundu unyararikite thaici ati naroneka mundu uria watuho muno ta Gideon, ona angikorwo kwi mundu weirite arauga we ni wa family ria itagiriire Mwathani, ona angikorwo he mundu urauga kanyamu karia ndinako no tumigate tutangiguna mundu, na riu Mwathani kwingikorwo he mundu urauga ona itura riri ndiri ni itura very remote kuu ni kunyarara kiria winakio Mwathani, angikorwo kwina mundu tosu ni ndaguthaitha andu acio metikire ku dedicate whatever they have to the Lord, na nigetha undu ucio wagwira moko maku nawe ni ukuoya na iguru nigetha o dedicate kwi Jehova Ngai uria wari kuo kiambiriria riria gutari kindu, na kaundu kau gatironeka gutari nige gutuika kindu kia bata na kindu kingiguna mundu na kigune andu acio angi. Toria migate o yagunire andu acio ene na kiguna kirindi muno. Ndakuhoya Mwathani, heitha kwina mundu wari muhonoki
andå arä a marä mahonokete tene Ngai na angä nä matigire kä honoko nä tondå wa maå ndå maingä na hatä kana kå hatä rä rio mangä makäire makäona matiagä rä ire ndagå thaitha å mahå ndå re rä ngä å macokie wä ra-inä waku na nyå-mba-inä yaku ndanatiga nginya ngauga ndikwenda kå hunjia mwathani å kä hå ndå ra rä ngä nä niä å yå ndä mbere ya andå aya ä ka å toguo wanjä kire Ngai nä ndagå thaitha å make å guo nä tondå we ndå må irani ithuä nä thiä tå iraga we ndå hå thanagia mwathani ithuä nä thiä tå hå thanagia we ndå rä wehå thia ithuä nä thiä twä hå thagia na nä ndahoya kuma thaa ici nginya mweri 31 December mwaka-inä å yå atä andå aya mone na maitho mao maå ndå mangä makä hanä ka marä a mekå gegia mä tå rä re yao na ndahoya å guo thä inä wa rä two rä a Kristo mwathani witå mwä roreri uga amen na kuma thaa ici nä ndetä kia atä å mothä gå tiä må ndå å njä roreire egå coka kwä nyarara rä ngä gå tiä må ndå å njä roreire egå tuä ka må ndå wa kwä ira rä ngä tondå ndeto cia kwä ira nä å gwati må no gå tiä må ndå å kwä hå thia rä ngä tondå harä a hena å hinyaru hinya wa Ngai nä guo onekaga wä må ingä må no å hoti wa Ngai å rutaga wä ra harä a honeka å tangä ruta nä thengio må no nä tondå wa kuoya mweke waku na gwä tä kä ra gå kä rä ria thä inä wa program ä no nginya rä rä a tå konana rä ngä next program Ngai witå arokå rathima na kä ra wä nakä ndå gakä hå thie nä tondå Ngai nä akä oyaga na agagä tua kä nene rä twa-inä rä a Jesu. Asante sana. Bye bye until next time. Bye.